Bũrũri wa Kenya ũrĩ gatagatĩ ka mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika marĩa monanĩtie ũhoti wa gũkũra na njĩra ya kũiyũkia maũndũ ma kĩrĩu ithomo-inĩ iria thomete kuma mabũrũri marĩ igweta ta China na Rũraya. Tahingũra matũ gũtarĩrie mamwe ma makinya marĩa thirikari yarĩire kwandandũra wonjoria kũgerera tabarĩra ya mũhunguro wa Haile Selassie. Uri haraya muthiũrũrũko wa Haile Selassie mũciĩ mũnene wa Nairobi, no hinya wĩciria atĩ rungu rwa ngari ici kwĩna njĩra ĩngĩ, njĩra ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩakwo kwa ihinda rĩa mĩaka 2 mĩhĩtũku ũnyitanĩri-inĩ wa thirikari nene ya Nairobi na rũhonge rwa kũramata barabara nene bũrũri-inĩ KENHA. Tukĩgĩa na kamweke ka mbere kũingĩrio mũhunguro-inĩ ũyũ, tumĩte na mbica njerũ kũrĩ na matuka 39 marĩa marorete kũrĩkĩrĩra magathĩkwo mĩrango, kũrĩa ehĩtũkĩri marĩgũraga indo itiganĩte cia thoko, nguo, motungata ma gũtũma mbeca na mangĩ. Oho kũrĩ na elevator cia gũikũrũkia arĩa matarĩ na ũhoti wa kwambata na ngathĩ na njĩra cia mwanya iria ciĩna maandĩko ma kũhotithia arĩa matarĩ na ũhoti wa kuona kũmĩhũthĩra matekũria mũndũ kũrĩa mekũgerera. Arĩa makoretwo makĩruta wĩra wa moko magĩtarĩria kĩambĩrĩria-inĩ nĩ mecũranagia ũrĩa gwakwo njĩra rungu ngari ikĩmĩgeragĩra igũrũ gũtekũmomoka. Twokaga tu tũkamaka rĩu tũkarigwo atĩrĩrĩ, twenja na gũkũ rungu rĩ barabara nĩ ikũgwa, no tekinoronjĩ ya mũcina ĩrokire ĩratũ-boost na maũndũ wantu rĩu ĩno ndĩngĩgwa, ona tũngĩcimba atĩa ndĩngĩgwa. Hena ĩtagwo scaffolding, nyamũ cia kũnyitĩrĩra na gũkũ thĩ tikaĩ kũgwa. Ndarigagwo atĩrĩrĩ, magũcimba atĩa na erege kũgwa. Yani hata hali ya anga ile iko pale chini ambayo ile hapo ndani, hali ya anga safi. Mimi sijaona, yani nikiingia pale chini ni tofauti kama vile niko Kenya. Pale chini kwa sawa. Na mimi sisemi kwamba naongeza chumvi, hapana. Kulingana na hali halisi iliyo pale ndani ni hali tofauti ya hapa nje. Sababu hata ukiingia pale ndani ukisikia hewa, ukisikia ile hali ya anga, kivuli vile kinakaa, yani ukiangalia mandhari ya pale yanaridhisha, yanavutia, yanapendeza. Wenye wanataka kukodisha maswabs ziko, so it will be a business center for this tunnel, na aswa ime reduce traffic from up going around about Haile Selassie. Kumekuwa na traffic, people are walking from Ngong Road, from Nyayo, from Uhuru Highway. Marauga rutikoretwo rwĩ rũgendo rũhũthũ, no mũthia wa ũhoro nĩ tabarĩra ĩrathiĩ na mbere ĩkĩrehaga wathi mwerũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, kuona taũni gatagatĩ mĩhang'o ya gũthakaria no ĩrathiĩ na mbere itongoretio nĩ gavana wa Nairobi. Mimi naweza sema kwangu mimi Nairobi imebadilika kisura kabisa, sijaficha, ambapo ukiangalia hapa kulingana na ule mradi ambao umefanywa hapa ni safi kabisa. Ukiangalia ukitembea hapo Nairobi, ukiangalia ukitembea kila mahali, mambo imekuwa sawa. Kitu cha kwanza ukiangalia, ukitembea kwenye barabara, kando ya barabara, yupo Mchina ambaye anaendelea na kazi. Anaweka cabros, ameweka hizo road caps, na pia kwa upande mmoja au mwingine pia kuna drainage anatengeneza. Sisi tunafagia, tunapanguza, na kitu yenye tumejifunza hapa ni usafi. Juu tumefundishwa hapa, tukienda mahali pengine tena tutajua sahihi tumefundishwa hapa ndani usafi. Kuona haha ni hamwe harĩa hau kabere harakoragwo na mũiyũro wa maĩ rĩrĩa kwaura, nĩ matarĩirie tekinoronjĩ ĩrĩa ĩrĩ ĩhũthagĩrwo ya kũhũra maĩ ma mĩtaro na gũthereria maĩ ma mbura rĩrĩa kwaura. Imeingia kwa tunnel, tumeprovide sumps zenye zitakuwa zina maji yenye imeingia, inaingia through drainages, inaingia kwa sump, then tuna pump, we provide hand pump kwa hizo sump, so in case hata maji ingie kwa tunnel itakuwa inaingia kwa hizo sump, inapigwa inatoka nje. Yeah. So na kuna control of hizo CCTV, so in case of any insecurity here will be observed by camera. Walisema kwamba wao wenyewe mali hapa wamekaa na wameweka nyumba ya police station, watakuwa hapa. Si ati wale watakuwa nakuja, kuna wale basically watakuwa hapa. Uma na kothi ta plumber, maso na welding. No ndathomire kothi ya thitima. Rĩu njũĩ kothi ya kuithana
Mimi ni mason. Sikuwa najua kazi ya steel fixer. Nimejulia steel fixer hapa. Unaona, mimi nilikuwa sijui hata carpent. Kidogo moja nishashika carpent. Ambapo kesho nikitoka hapa nikienda mahali naweza sema naweza fungua hata kampuni yangu. Njireno ya kugerera rungu irigirirwo gukorwo ikinyihia muhatikano wa andu na ngari guku iguru mwena wa Haile Selassie riri wonjoria muciĩ munene wa Nairobi onaguo wirigirirwo gukorwo kiandanduka gwicukira matuka maria mothe meguku makirigirirwo kunengerwo aikari a Nairobi. Ngiribotera Inooro TV kuma Haile Selassie muciĩ munene wa Nairobi, njitagwo Jenga Wambui.